who are good writers, you have notebooks, just do it. Because I teach you what can make you remain poor. Nedrauga poor, ndirakorire ngiambiriria ndira kufundithia horo wa gutuika poor muhuko wiki, but being poor in heart, pure in mind, or poor in mind, poor in heart, it will make you be poor even in pockets. Utonga wothe wambagiriria na ngoro, utonga wothe wambagiriria na meciria, utonga wothe urumagiriria wira. You start in your heart. You declare yourself that you are rich. You have authority. Because Jesus said, Damutigira hinya wothe, negatha mweke mothe, ata I give you all the power. No limitation. What I'm teaching you now, I am teaching myself too. I'm in class too. I'm learning something. Damwe hinya wothe. When we come to kwetekia wothe, mudu omwe tu newe nyonete andikite horo wa kwetekia gwake. And what he said was, I can do all things in Christ. I can do all things through Christ. Ogwe etekiora ugete atiriri. Damutigira hinya wothe. Wothe includes wothe nekuga wothe minus nothing. Wothe minus nothing. Na no nyende Ngai atuteithie ma. Korona toje gwitikia Ngai witu to repetitions metikagia. Ate mundu okiraga rucini na ndana mwira ogwo ringi. Agathie kwa ndora macabaga maratathi. Agacaba bisha yake gekiro hau na korone guko turi ura Isombo constituency ekade katero isabo yothe iroiga na hendio newe tu we nyombe wiki na ni a drafti na mutumia wake kana kwa girlfriend kana kwa nyina kana wavisi wiki tu akade kahauthi adwothe aroiro moigete post we gurutwo cikaiyurio guku we okeino kare tondu rutaga wira na Nairobi kana utindaga wavisi kana mugunda kana thoko-ini kana ngari-ini okeino kahoi-ini ugatungwo ne poster yandikitwo ati niguo andu othe marauga ona we okenkurudi hau ocio andu othe maroiga ukagwo na rinde wa guku kwoguo uyu niwe andu othe morote no tukakanitha ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai tutire to move with that power. They sit down and they possess the constituency na magakinyiria andu ao their constituents magakinyirwo nĩ ndũmĩrĩri ati andu othe marauga. And that's what we call campaign for real. By faith. Amen. In your heart. You cannot be elected if you have not elected yourself. Sure. Let me take back you again. Muthenya natũraikia kura anokuririkana edagĩkĩte ile kitu siku moja ndarĩkire kũmenya ona we no ũĩ ona ũcio ũrathurwo ni akoragwo na kura onake. Do you know that? Yes. And they also queue. If you look at even if you don't know kuthuda, you could see one morning Tokonio Uhuru Kenyatta akiumaga todo na Tokonio ginya ni akinya voting na ni avoti. So Tokonio ni gine tuonio Raila mheshimiwa akiuma gwake na ni athia voti. Okona mutumia wake ni avoti. Turonio niki nie dio niki no hakwa joy atiriri. To me I wanted to know and I wanted to be taught ate ona wenyewe they start voting themselves. Can you guess? Ojera haha tondu twikirathi na kirathi andu ni maragia. Kweli no kuhotekeke mundu ucio athura mundu ungi? Itho na kedarona. Na nerona ritwa lake na bisha yake hareire. Ekuhinya tiki kwa yongi. Abagiriria nao. You have to start with yourself. You have to start magnifying yourself. Hena maundu kwenda mumenye hau. You start by yourself. Uriada kwira wealthy establishment winning yapagiriria ngoro yaku theinie na meciria maku. You understand the dynamics? Uranidia to how do you or how will you win the hearts of these people? Talk together. One kwadikito te adothe, one ania adothe, one on awe wagiro koro party ya othe.
is because you have to understand that it is you. Life is about you, then others. Without you, there is no others. Nikiori udaisi, as I demorega pastor say, okire kanitha mwiri tu omunini. Now as a mother. Thank you, Pastor. You may be seated. Kaire tu kanini, akagetueka a mother. Daisi ni mother wa ciana nyingi. Why did that happen? Because God is an investor. Na Ngai akienda kuge a new family, ako invest in you. Okay? Kwa hiyo wale mwana, okinana muthe we fafa or a mother. God invested in you. As I'm telling you, Pastor Mase came a young girl, now a mother. In a new process ya kukinyukia, because God invests in people. So, Gai wito tosiana tu agitoge hianasio. Nejuwa ka urumuno sometimes onadiwe na nikoni yedo ira Euroje kogu ifukudo ira goko thenere. I don't want to read that book in my class. Digeda tode maheni madheri utugateri maheni madheri makorogo Euroje ni. Na Euroje no neko ye selfish. Tode ne hithaga some privacies. Not the thing na kuguo the hada karagia ne riri. Mutigaire atiga ciana inyanya na toshukuru 60. Na mutumia kana na muthuri ni atiga muthuri na ciana inyanya na toshukuru 60. Kana atiga mutumia na toshukuru ciana inyanya na toshukuru 60. Do you want to tell me what the kitu kigimudu akitika? Why other things are not included? Tukiota tena Reverend Sir James okwe we kwa dekote grade na ciana ithatu gari ile ne yakudirona ha. Why it is not included? On hore ne atika Prado. Nikio tuona gakukwe tari kwa thini ikora kwirio muntu uguo. Ona kuduri kitu kige thina ori gutia dekono watika thikati ithathatu na brainya. Nikio ni datikene maundu mau na ndi murega ona ingikahuruka maundu mau ingikahuruka mbere yanyu. I don't want that in my burial. Muna ingemwona kwa jawe saa hau urehete te wiro jicio nega taburukia gwako kuri na hinya gwerekeire ndirio hau nega taburukia gwako kogu niko make sure we don't do those things. If it will be written ni hade ko ni atika priest team yake ni atika youth ni atika tukateri ni atika kanisa only tu mutumia na ciana. No, but let me tell you, it's when we go to reverse psychology, nitakuga tereri. Utoka wothe wathe is about you. It is started with you. But tosia no getiga nyanya. Na nigo hoya andu akanitha uyu, andu akanitha priesthood na ramathikagiriria. Tosia na urabatara gutiga. Acha. Wa utaru inyo mugikua riu mutikege ciana inyanya utige ciana 12 na ndori kindu kingi nituge ona timwandiki wa igi no hatiuma gya kwandikwo. So you are so busy guciara, so busy guciara. And also Ngai ucio rekira matumbe thiini waku makauma mwana ri Ngai ucio no ekira matumbe moko maku ona mamaciarithanie kindu. Ngai ucio aikora we mwaria muno like myself. Ngai no ekire miario iyo kama goko-ine gwake amirathime egotorie. Because what am I doing? I'm talking. Na gwero muno na njikirite ni titeri dedetie kana ihiga kana shuma ni ndire duka ya thimiti. It is just by doing what I know. Ngai akirathima that business in me. Today you came because you want to listen to me. Because I allowed God, when I answered his call, to bless what I'm doing. And from this I eat and drink and educate children. They Tanzania, they Africa, they Africa. I don't go to sell or buy. And you know you can deliver in something. This morning I involve God in what you do. Amen. I pray that God may join you in what you do, in any business that you do. Because the Bible said last Sunday that whatsoever your hands finds to do it diligently. Whatever your hands finds to do it diligently.
Whatever your hands are doing now, I pray that may God come in. Niketa we rosho okohegea kuria na gya kunywa. Tole thoma na nyua oigwe. Ona ntoko thoma thoma oigwe iguta. Mundu muthayu maundu maria kaga. Mundu muthayu maundu maria kaga. Utasikia tu. Utasikia kwa Biblia leo tu si Sunday leo tu. Now, for you to be a ruler or to rule, talk with Bible yauga, if you can read it to the screen again, because now we have paired, you know, when you start to talk to people, you must take time to pair with them and also to establish something called in psychology, something called rapport. If you have that word rapport, spelling is R-A-P-O-O-T, it's like rapport. Lakini hakuna T ya mwisho hatuhitaji. We say rapport. Rapport ni ogomwe yaga niketa tutwarane na inywe riu tukoto yego ini rimwe riu no tuthome na inywe o kahora guoko kwa mundu rikio thomera hau hangi gugatuika gwa gwathana tanyitirira hau ona dikoda wabe heri hau engineer we mitambo ini guoko kwa mundu rikio kwa tuika kwa gwathana guoko ni kuga guoko guko sometimes ni hare guoko na kushira atugate ni kwenda mushiri horosho muno mudigimo the meaning ya guoko maundu mana mothe Ngai ugaga kana thanaga na makario na ciugo ni amaheaga kindu kirionagwo gitagwo guo koguo ri tiga guoko maya sikilizeni tondu kuri andu aitu maturaga na ulemavu mageire na that disability magikora ngimatia ciarirwo na guoko angine kware ngirwo ni ngari angine kware ngirwo ni machine ya wira-ini urenda kunjira ru gutire success. Urenda kunjira gutire success ya mundu ucio ni moe kuri andu walemavu atongu gutukira ni moe oguo ithe gutire ndo nginya me bunge na matire maguru taici ni kuri andu maciarirwo walemavu atongu gukira ithu twina maguru meri na moko meri na Ngai agituma tondu ithuothe nyamu ciothe iria i maguru especially mammals ciothe ni cia 4 arms. Ona ng'ombe ni mana, mburi ni mana, ngũrwe ni mana, ngui ni mana, nyau ni mana, mbĩa ni mana. Ũngĩrora ũndũ ũcio nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ no kũũkĩrio tuokĩririo kuma ũmbi-inĩ wa Ngai tũkĩrũgamia magũrũ ma mbere igũrũ ma thutha marĩ othe. Otherwise ko tũngĩcokanio tũhana nyamũ ĩyo no magũrũ ma mbere tũkuaga igũrũ ũguo. Ona no magũrũ ma mbere koguo tiga kũmeta moko mũno. Ona ũthiĩ nyite ng'ombe yanyu kana ngui yaku okorwo nĩwendete ngui arĩa me pets thiĩ ũmĩnyite moko ĩgũgũkinya haha negwe kage gwe na moko maguru methi ithio twatwikire gwo niki ni mwathomire hindi on twathomithio maundu ito kana thaci ni marathomithio ohoro wa nyamu cietagwo Ramapithecus, Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus and Homo sapien. Ugeririkana hau ha Homo erectus twerirwo ni nyamu riria kana nyamu yo tweragwo etagwo something ino kana nyamu yo twatwikire twaumire kire yekire kuma Homo habilis ni gwetira yetira igituika Homo erectus niho twakinyire riu mitingo yekigwa ithu tukirugama uguo ni science ya twerire mitingo yekigwa otherwise ko tuikaire tukire mitingo gutire nyamu thiana mana itari na ndukanende gutuika githayo ni ukamera mutingo wathaya utamea mkia ugithita nyamu icio now twakinya gwetira tugituika Homo erectus tondu ni twarugama and also we are able to chew riu then tugiikira ugi-ini uyu twinaguo ngũcia twi Homo sapien na Gen Z makinyite irikwa cio me mbere hanini uguo he Homo ĩngĩ twari tũrathiĩ sa he nyamu ĩngĩ nĩ nyingĩ ici Homo na ciokĩkaga na ihinda na kĩmera gĩacio either maybe evolution is still growing on tondu ngikira mwitiki evolution no guo if I remember if they started 3 2 5 6 7 aire turathe twathomaga nao othe turugamite tokorwo tuhana-ini u hatiari kanyama ona twaicaga miti nao na turikie thukuru na no ndimonaga ngi nothing changed arongi uguo straight pio na ndo cukuru ni twenjagwo biu tiga riu aria marathoma thaici ni ega muno ni mwitikagio kura manjuire na guthina wigi na ndu aire tuito makorogwo me nguru tukinya haha mutwe haha na mwiru tucana boys hatira handu hatacenjagia atumia atungure twamonaga kwa baruhia na atumia baruhia na kwa jaruo nikukuonaga atumia meciero ceme maguru matungu guku tutungu na makoro ni wide na ni heavy ni ndireciragia ati mugikuyu ndarikite tene riu thoyo riu ire tuito ni atungu gukira andu aria all the hips all over all the kinya thukuru no icire ni atumia marikitie guciara me form 3 hips
shapes miguu. That can make me understand science if you to henirie he growth bado irathie na mbere. Then gikoyo kiari andu araihu othe andu othe taru kama muinjilisti orana mundu oyo angire stand for aiga no ta imagine mundu muraihu ne for na nderu kana mwarimu we mutiathomira na tuteru na gukuma mamisi etiguo riu yakagirwo ko study 8 nika yo tutwarite tungiria nene heire thukuru ngai agikucenjia tugikorwo nginya riu ciana ni ndiramakire tondu maundu mangi tutimenyaga kuria senator kahiga kagake kanini goka kaha kumuria guest advocate dioi aranjira nga grade V4 ona ni uramenya nginya kugira tumie matihitagia hau wa murorora igana ri ni munini gwe giti giki nevo no yo no agiro korofo aiga no kogo evolution no flow no ira rotate aya otokewa happen roro in my understanding kana genes in shito andoni akuhe bio thaisi ogeda kumenya tarora kinya priest imwe keina haria kwa jo muthe mekirete go back to school ogecira ni study 3 ni ndamenya ndo makuhire niki na ndiye kana thino cio warahirwo mugei wa njoroge I think thino cio mire he muigai andoni akuhe muno thiko ici we haya ndorora oguo ona ndorora guku kanitha na wenda kurora raida maroka offering wone mutumia amatha na kuite kana neha na gutunguhirira tene tokorwo andu ahinju araihu ithuothe yo athiru araihu oguo riu ngai atucoketie na thi atumia magathakara arume makagia hinya na icoka. And that's what God does things. So in the evolution na growth ya time ya redo mara evolve kuma this to that, from this to that, from this level to that level. You have to understand also to evolve in what you do. Let's go back here. Ajikurana kutusiare tuado matari mokore kana make it metino moko makeherare. That does not mean maundu mara mekwandikitwo ate guoko kwa mundu urikio nikuo gugathana niguo ndonyitirira haha wega at that is a spiritual element. Wagiro ko understand the reason why I'm teaching you in this class. I didn't come here to tell you nimukurathimo nimugwika ndemwire oguo tu ne jo nimukurathimo no ni hari maria urabatara gwika irathimo ine icio tondu negwirite ha maita maigana ona tongithie thafari handu tuthie na Sophie pastor twathie tuheo nguku mundu emwe Sophie inuke gwake ethe koigu aikie nguku yo thutha wa ihinda mwana wake ni akaria itumbi ya nguku ino mugeni ni akaria itumbi na ni akaruga pancake na magumangi no nie twakinya ndakinya mucie ndauga mai mahiuhiu ithuothe tuma na nguku no no gacokothi gwa Sophie thutha wa mieri iri itatu kore kwina tucui tunana nguku ira yakomeririe so ndakani ndi kuheo nguku hindi ingi tondu ni nindi iho no ni to inukire ngiria ndakinya mucie ngihihinya yakwa na ithayo ni iriaga ni moyo gura ni tukuthoma na inywe ndire kundu ndirathi lazy people ona tarai hao haha tu marekaga ngima tare banga guoko kwa githayo kunyitagira ngima gitina-ini oguo koja ndo amemo komana ebu ni nyesha hivi boni unaona hata hiyo mkono yako Janet ni kumbwa ugitumira wega wi githayo rengagire ngima haha thi ukona haha ni taruhio hakonya ngima guna haha hatuika plumber haje kuhinya ni yahihinyo maudumana madigikanagia keshagi adike thaisi kana no mwika kumugiriria. I'm just teaching no kono mo modaga ngima oguo ndio yikagwa atia tondu yuma ngime already thaburia na asavu uramimida yake ati uguo nginya kahana mukonye ikahana mukonye na maundu ma imagination mara makorwo na mundu rizi makwenda gwikenia muno kuri unyitaga ngima yo akamimido akoya thukuma akaigirira ngima ile agakoja
ningĩ nĩ amĩkũnja na kĩndũ acoka ajia kuonga ngimeria na nyeni thĩinĩ. You know, andũ arĩa makoragwo me busy to do what they know, they don't have time for those comedies when eating. Ndakiri ũguo hĩndĩ ĩmwe twathithinga na twathi maũndũ marĩa meka gwĩcagi-inĩ tũgoka na anake tũgathinga tũgateithania maũndũ, niĩ ngakorwo kaira ndĩkie ũndũ rĩngĩ ndĩraria na mũndũ ndĩhũgũre rĩ ngima hatirĩ, mahu hatirĩ, thũkũma hatirĩ, and I could go home na mami akanjĩra kana mũtanarugĩrwo nginya marima nĩwe marima ndiũĩ kana kwanyu gũkoragwo ndĩra mathiaga marima kũndũ gũkuĩtwo nĩ marugagĩrwo mahu ma irima kana nyama something. Ugakora we rĩrĩa irio ciarehwo nĩ atumia acio moima nyũmba cigĩrwo metha-inĩ uma busy ũngĩhũgũra hatirĩ. Na haha nĩho herirwo atĩrĩrĩ thutha wa arũme ate taugai wega thuri airĩtu aitũ maigua matingĩmenya thutha wa arũme ndwĩkaga atĩa nduoyagwo guoya nĩguo ate thutha wa arũme andũ matirĩ mamenya nĩkĩ kĩu thutha wa arũme nduoyagwo guoya. Ũngĩigua thaa ici atĩ Apostle Sir Janet Pastor Master tũrĩa kanyama ke haha ũngĩkagwo nĩtũrũme kanyama ke haha tigana na thimũ akorwo nĩ arũme me hau ũkora rũbaũ tondũ thutha wa arũme nduoyagwo kĩndũ. Mami akĩnjĩra mũriũ ũngĩkona gũkĩrĩo rĩa na ndũkambe kwaria otherwise akorwo nĩ arũme mũraria nao atumia arĩa magũtigĩrie tumia nĩ moranagia hii tu mwana tu weho cio ngĩ arũme gũtikoragwo. Rĩu ngĩoka Nairobi na marĩa matũra mangĩ ndathire ngĩgatuĩka mũndũ wa kwĩikaria not under the parent guidance. Ngĩkora surely mũrĩre ũrĩa andũ maraguthũkĩra irio no ũrĩa ndonete ithinga-inĩ ũrĩa ndonete ithinga-inĩ ndĩ mwana kĩra ngetha mami anjĩre no menyage thutha wa arũme nduagwo guoya anjĩraga wewe haha hatirĩ nyina wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ nĩ ciarehwo twanga iyo. Ngĩkora nginya nyama ona rĩngĩ mwera na mũrĩ atatũ tũgũranĩre igakiro tũrĩe andũ nĩ macanganaga rĩmwe twĩ hau rĩ hagoka mũrata mũkamũra hai join ona we ndũkĩhutio kanyamũ haha nĩ hĩndĩ tũrarĩa ũyũ woka na ndarutĩte nĩwe ũrĩaga gũkĩra yake atharĩkagĩra nyama Ngai marakorwo marĩana andũ twathiĩte na my friend man kush tũgeta andũ magatũrigicĩria mũndũ agatũgeithia akarũma ũngĩ agatũgeithia akatarũma ngaigua man kush tonake nĩ mũndũ njĩra yake nditũ akiuga atĩ kaĩ mũkawa ũyũ rirengi kaĩ kũyũ rirengi irio citũ ciũrĩte ngi nĩ moko tondũ kwanja rĩu rĩ niĩ nĩ nitũkũgũrĩte na wa David kanyama tũrĩe. Sir James ahĩtũkĩra rũtambũra mũtungatĩri rĩu giki ũguo nawe arĩa percentine nĩ gũkĩra the bias na ngĩmoka meka ũguo. So what I'm telling you rĩrĩa wamenya thutha wa arũme nduoyagwo guoya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka, that is when you start valuing yourself as the first mover, the first part. Give yourself the superiority point. Let me come again. Guoko gũkũrĩ gũkũ gũgathana nĩ kũrĩkũ? We got thĩinĩ wa guoko gũkũ gũgathana nĩ guoko kũrĩa gwĩ thĩinĩ waku tondũ kĩrĩa ũtanyitĩte kĩrĩa wendete na ũĩ ndũkĩnyitĩte na guoko na rĩngĩ na gĩakinya gĩtiahũthĩrwo nĩ guoko rĩngĩ na maũndũ mangĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku matirĩ guoko-inĩ gũkũ the spiritual hand guoko spiritual nĩkuo kũnyitaga indo the spiritual hand. Like now for example mũndũ nĩ okay mũrwaru we lay the hands nĩ kĩndũ kĩu rĩu tarorai haha guoko gũkũ gwatambũrũka kwaigĩrĩra pastor Macia mũrwaru na twahoya tũmũigĩrĩre moko tondũ nĩguo Biblia yugaga atĩ ahoerwo akĩigagĩrĩrwo kĩ moko nĩki kĩu mwana aciarwo kanitha citũ nyingĩ tiga priesthood nĩ marĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo laying of hands gũgatangathwo hĩndĩ ya kĩigĩrĩro kĩa moko na kanitha ĩgakũhe nginya kandi ya kũigĩrĩrwo moko. Ithuĩ nĩgetha twamũrwo gũtuĩka tungatĩri tũigagĩrĩrwo moko guoko gũkũ ndĩrenda mwambe muone ti gũkũ kwa nyama he hinya ũrĩroka guoko-inĩ gũkũ kwaiganĩrĩrwo
nigetha nginya gutuike documented ni waigireirwo he hinya we guoko-ini na guoko kuure hinya wa guoko kuure ti ure we icoka ti ure wa gwikia ngundi ni hinya uria witagwo spiritual power in your hands. I think we are moving together. Nigetha wirwo atiriri muoyo we haha mai-ini maya no ni harahuthika guoko gwakwa kurehe ko ikorwo gutiri hone kwarengirwo kana ndiaciarirwo nakuo mami kana murata no wahe mai mau nyue na moko haya moko maya ri nimo manyitaga kindu makahanda nigetha kimere makagetha makaruga magathonga mageka atia nigetha mwiri urie koguo ni kude mumenye Ngai ni muingi muno kiugo-ini giukiretwo guoko ona aria matari moko physical thini wao no mauga na kanua guoko kwao kuu gwi kanua no gwike maundu maria mekagwo ni guoko guku kungi tondu ti mundu wothe ungikuigirira moko hone na ningi kuri andu tangitikira na makinye hau. I think no mutungatiri kana muciari wako ngikuigirira. So as we leave this church today nikwenda muinuke na muthie tha iria muguthii mumenyete hinya wanyu muingi Ngai aria heaga andu nigetha mukitogwo mukite. This business class is to know the power in your hands and the requirements iria mabataranagia no kio koguo thiini waku ri aikorwo guoko kwina hinya wa kuhonia mundu. Jesu ataburukagia guoko akahonania, Musa ataburukagia guoko agathondekero njira mai-ini. Oguo guoko guku hari undu Ngai okaga guoko-ini kou ona akorwo ni guku physical akorwo wina mabangi. Let me tell you ati ni hari na hinya we wagiriire gwitikia na wire Ngai ahotithie guoko kuu gwaku kumania na riu ati okire okahutia ni gikagacira orio kahutia na moko maku. Amen. Ngai nekaugacirithia he maundu nginyagira ende ndakumenya kira gitumaga uigue mundu ndakarathimwo kana ndangigacira. Mandiko maugaga on traditions cia andu in Nigeria, Ugandans, Tanzania, Kenya, uhoro wa witchcraft kana uhoro wa mada na guita thakame. The Bible says so well. Moko maku ni magia thakame. Na nikiguaga atiriri ungithi kwa rogi hida ndekaga studies cia tumaundu turia ma operataga when I was doing shuhutia mundu show. Adocio ni marekaga kuhutia mundu no guthio heane nyina David ni wenderede kwekwo arogi aria ni mamenyaga maugaga atiriri ndangithokio tondu moko make matiri thakame. Koguo maugaga atiriri mwetherei mundu ungimucogotha kana ungimuhitiria muno nari atihie mundu tu kana oragithie mundu kana arute ihu orage mwana already ni atuika blooded. Thakame yake thakame no njitiku nigekira maroro moko maku oguo kira wahutia gikaga gutherema. Na ni kuri andu na no ndimwire haha kuri andu maciaragwo kundu kuru ati ona tikorogwo ona tithakame maitite maciaritwo kundu kwe nooks ati mundu ucio gutire kindu guoko gwake kungihutia gutithuke na kiage guthuka. I mean uguo ni kuga spiritually guoko guku Ngai ndari nakuo. Spiritually ndokite moko-ini maku riu moko-ini manyu ma kiroho ri ni mwagirwo kweheria moko maku ria mwaciarirwo nukuci cia moko maku ati andu a family no matitheremaga matihitukaga githomo matinyitaga kindu gutire wi kindu kwanja ngikorwo we umite family ni cia gutire mundu wi kindu anjereria kuhoya Ngai umuthi weherio ni Ngai family-ini iyo na ndureherio na gukua na ndureherio family na guciarirwo ureherio family-ini no yongagirirwo matire kindu oguo kiugo matire kiehere kuo family yo ndagakorwo kirunguo ringi. You can just do it before God and tell God dutira undu uyu family-ini nie gwitu ndikukorwo ndi wa guku nie na andu itu tutiri a guku oguo njehereria giki kia matire kindu tondu okorwo niguo metagwo na we witagwo ro uguo it's bad na maundu mangi no kinya murengage. The spiritual power iria giga thiini wa guoko niwe heaga mundu kingdom na kuri andu magiriire gukanja tumaundu tumwe twana korwo kwao. I remember one day radio-ini ni ndamwirire mwanake omwe aikaraga na ithe gwake to nyina ni akuite tene na kwao kwari magajo. Mwanake ni akigacirite na njiro ya kuona gia kuria na guikara wegega, not necessarily to say that he was so rich
nona ikaraga na ithe nake mutumia wake weho ni ari munanu muno na muturiku na ndari na giteo na father in law okiraga karuma muthuri ucio all words akamuruma akamutera irio rikirira mwanake atari ku akamumesi nginya na irio na muthuri ucio agithinika muno ngoro-ini na ikoro ni ateseka muno moko-ini ma mutumia wa muriu mwanake oka akimwira ni ndanoga guikara guku na mutumia uyu waku maitu ndahe giteo ni athenetie ndimurwaru irio ni thina jokia gwitu gwakwa mucii ndeikaragie kuo nginya ngwe ngakuire kuo tigana ni riu na unjitikirie thi mwanake githaitha ithe kimurehe akimuraca rekethie ndikwenda kuragwo na mukaguo na irumi na njino no turika akioya ithe tondu ithe wa gukuo ni murwaru uri andu makuraga makahinyiririka agithie na ithe akithie thabari we aikora ruwi rwa hau rwaringagirwo kinya na kwa ithe ruini rwanenehete muno na rukaingiha rwari na mai maingi ta kuhinde kwina flood no ni ruwi rwa handu he ihiga ni haikaraga he hatheru ihiga riria nirionekaga riu mwana kiororithia kiuga tondu ndi uyu rikuwa ruwi ruru ndingihota kuringa na baba itambite kumenya hana atia na ndangihota kuringa ni muku no agukuo na no nginya ndimukue na mugongo no tugwe nake agethie agatagate akuite ithe na ona that's the point I want losing akuite ithe gatagate agikinya ihiga-ini riu riari ruwi gatagate akeigirira ithe hau akimura baba ruwi ruru no kurika rurari kare kenya mbendore haha ndi wiki nyonora harathio njoke agithie akiringa wiki akinya murimo uria wa ruwi na ni muigu halfway wet akihogora arore haria itheri akiona tihenene muno ni kumukua na acoke akenjari gucoka haria atigire baba wao agikora muthuri uririte ararira akagirika akimuria baba kawarwara kawatorio muno kauraigu atia kaiwehirwo akimurahe murio ndarira ndakuona okiringa ruwi na ogicoka na ndamenya woka kungira uningie ndakuiguira thai tondu miaka 30 mithiru ri nyukwari haha raigua nyukwa ari hau akiruma mamu wanyu akiruma thoguo muno akiruma gukaguo pio na niere ndiamukanirie mamu wanyu koruma baba kiria ndekire ri ndoire baba ngimucokia gwake na ndamuigirire higa-ini oriri ngeterera ruwi ruhuahuwe njeherie baba riu ndikandira njite tu baba cio ngiriu na aramwira horo wa ithe riu mwanake uyu uria ngita guka aramwira guka guo ngimuigirira haha na ngicoka akinjira atiriri o haha ri no ho kaigirirwo oro nawe. I'm telling you a true story, a little story. Isitiria cia cia marefeta kana cia kuthondeka taia Jesu aheanaga te komundo magarire yari speech dito muno ntare maundu mara maragio na thimo dito, but this was very practical. Mwanake ariga akinya hau akirora ithe akimwira ndakirira ni kuona atiriri ona weri ukaigirirwo haha tondu niho baba njiriirie na niho ndarikiria na watu arathie ngwe no haha ri ni ukaigirirwo murio ona ndamuririe kiuria ndamuririe ndo akioya ithe handu hakuringana kuria eguthiaga akigaruruka na ithe akiringa haha ngigucokana gwake agicokana ithe nginya mucia gitonye ithe nyumba gatanda-ini karia komaga gitamuka kimuroka hanyina ng'ania uyu ni baba na we mutumia wakwa wewe mutumia kwa ndoga tuka baba na kebaba taka tuka mutumia na tondu mutiri airu ndio urage baba ke ndio urumagira baba ke na timuiri guo ni ndukundeha na kirumina ciana ciakwa ni ndakire ngomuthe guku na ndikane gurumite baba kana muimite irio akotugwo ume othie hau ni ho mwanake arengeirio horo tondu kwiragwo ruruka rwa kebu rutithiragwo ni mungungutu ni mugongo ucio wa kebu ni kiri mugongo wiho muraihu nginya mutingo-ini mugongo wiho ono nginyita nikio kuragwo rukora rutigathira tondu gwa kebu ni kuri mungungutu hihi no ukorwo waciarirwo kwa kebu ni kuri mungungutu wa thina ni kuri mungungutu wa kuhara ni kuri mungungutu wa kwambiriria undu ugathira mungungutu ucio no urengete mwanake uyu uge kumanino mothe ni ndarenga mungungutu uyu. Amen. Jesus name. I'm talking to you like this because you are in Nairobi.
the metropolitan city of Kenya. Inyo mutire Ithayo. Nairobi de ikaraga Ithayo. Ithayo si karaka kodu iraheyo irio. Nairobi ukiaga kuruta wira ni ugukua. Ona roraya roro mwonaga andu aitu magithie. They work hard. They work day and night. They multiply their shifts. Negetha mundu arengera ini ya thina. Inyue mutire failures. Kira muratigairo no kuhegio mo. Negetha mutige gutigira roho mutheru wira uria we wagirire kuruta. Roho mutheru ni atutungatire na atwaragirie na atwathage. To mandu mo mothe muraigwa ngiaria ti kwandika nyandikite handu. Ngai atumaga ma flow inside me. It's a talent, it's a gift that God gave me, that inside me I can flow. I can talk even to the evening because God did it to me. And let me tell you, odore wothe ingihota gwikari ndiwikite na kanua na ngoro yakwa ngawona mecire-ini ngawigua ngigakinya kurutithia moko wira Ngai akaharuka agathie nani ona inyu Ngai ura watumire mutire gicagi mwiguku Nairobi no ri Ngai ndamurehete guku mukue Ngai ndamurehete guku aconoke ne nginya tha ici mwitikire no murengeire mung'ung'utu Ngai arathime kire gothe mureka. Amen. Jesus name. Kuri andu matongetio ni nyanya he mundu itekota kugeta tondu family yake no koro TV-ini etanagio na kire ari nakio ari mundu nyumba nyingi muno Isiri na mundu ucio gikana turaga muoyo muthuri mukuru na thina utonga wake wothe waumire mugogoteni o mugogoteni uyu kururagio town agikuira mundu mweru mugeni wa kuma nja gikeno giake arutire utonga mugogoteni akorwo ndase guticenjete kana hinda turaga muoyo gwake kuturaga mugogoteni nja na o mwaka ni hokagwo rangi regi. I have very heavy rich family from mugogoteni. Again Ngai no arathimira hau haritu ne joya ndumetanagio na nguku. I remember mundu wetagwo Mwaura wa nguku ndikahe kanini ni okaga kwetha nguku itura-ini honda mumenyeire ne jikarite hende ngige koraro kana pick up na mbere ukaga na gikafu ukane mwithikire ukana pick up kuma hau. I don't know much to dikorogwo nyandarwa muno. He became so rich. He owned chain of matatus na hatire na history darakora no sadeke no agirike no adigirike no ne hothirire mutwe wega ni hothirire mutwe wega ni aiguvire Ngai wega na kende mwire handu hangi Ngai ni akoroka kagithima tore atumite muraika ajuge mai otha kenda tu hwaini atofoka githima hindi o kia ujugwo mundu wina thina nirio atofokaga na wacero ndohonagio ino itukaga orore opportunities Ithayo itinutaga rira muraika ujuga na no uture handu muno thina hitagia wi timing toka haha toka my daughter here Philomena nimuonie kaundu ena ndoke ona muiritu ucio wikaire the hau mukaito hunjie na inyu tovuda fundithie kirathi giki ndenda ukoronithia kindu gitagwa timing ukai haha tu ukai haha yes acio ni andu atano ndenda dira ya kuguru gwaku ucoke thutha hutie pavement ona no yes ogo mukinyite na wega na kumwe kuri uthia na kana utengeraga na ku okay sawa andu acio marungi hau na message ndenda kumune guthiaga atia ukai hagite-ini giki nione ora mugukinya sawa rugamayo hau andu aya mauma handu hamwe uyu ni wina uria warigia ni uyu kiuria ni giki mauma hamwe magera hamwe uyu atigirwo ku gitumi giake namba igiriri no egwatie mikanye ya iratu no ikorwo ni watu macindwo no korwo nawe ungia na cinda he mukanye wi gwaku kana kwanyu ucerithagiria gutengera uyu acindwo ni gutunguha ni muru muno uyu ni muiritu wakwa uyu ni muiritu wakwa hasa ni muru muno no atengera muno uyu no riu haha ni mutungu no korwo gwi kindu gigitungu muno in your life kigiragia wini intuition is social to mademu ire atiriri you are not losers ne to condition ito nini muno to coke haria riu tondu ni mamenya ni okuona riu mashindano ni mekoneneha
They didn't mamenya nike kwetaka. Now speed will be greater. But watch them. Ogo nego muhana ona Nairobi. Ogo nego muhana go kanitha ini. Amwe niega, ageni akogia, ageni agodhumbura. Amwe eno ni Kenya, amwe niega heruto, ageni akomuthumbura. You see? Kuri abunge mararuta wira kuri matarutaga kwina hujeta yega na ore kitararuta wira wega kwina ini yani ithuothe tukoragwo twino tutuhanaine but in the modes of doing we happen to lose. I want you to learn kila kitu ma mutumio yo aruga irio wega uyu akaruga uu ginya musire kwiragwo muthi kurarugwo sabaci kuri ire tuana okero o mother ne siro no cihiaga ejana ti uraruga Nisho tutigota kuria. And they're all women. Hena differences here itumaga twage kuiganana. But once we are in the race, nego muvudithia kaundu kangige kumumereria muno. Get on your marks. Mori mucoka thutha nginya kuguru. Dira hutie kuguru. One hutie ruthingo. Yes. Okay. Ino ni biashara. One wira. Eki ni githomo. Twikirathi kimwe no hari ugatonga ugathoma hituke hena A hena D ona I ni kuri I thukuru ni kuri mundu akinyagia I aria magoga A B gradation muheanaga A B urari na C kana grading I ne iguru exceeding nyamune ile to CBC ni iracenjirie I ne iguru riu ati exceeding expectation. Haya ebere ore akwade na D na B na ne kwade I ara me form mariona yo I na I irauma kirathio kiria kimwe mwarimu umwe mafuku mamwe ocio arona I niki kirathi kimwe mwarimu mafuku mamwe neguo mwarimu umwe iri uri ogena I oneka niki na tigushukuru wacenjio tikirathio racenjetio. You see there's some difficulties in life. Haya, on your mark, set, go. Haya. Guy. Oyo atakwatia. What's your name? Lois nyokana baigire. Ore nana thina mbere kumahinyiriria. Na Philomena no thithato inya Jane no ahinyirika ringi. Oh sorry. Auma igire. Oh sorry. Ego nara iga nyuma igire. Now, look at these people. Rogama nani. I want you to learn something. Face them. Hatire murwaru. Hatire wehuru tiaine. Hatire do. No ni kuri mahinya na mohoti matigithanetio now to go to the goal. Either one, or you know arakora take advantage ile kiugo, he's a man. And you know even 100 meters on a ratengeri munogo kothe. Matigihota airetu matire mahota gukinyira. Kuri arome mathiaga. Ogora ginya Sharian Fraser. Ora mutengeri muno thiini wa thi gucira ni aratigire thaici ni okay no speed ira thio ni mundu rumiro racida thi the American guy muiritu ora magitengera na ona rume acio the matengeraga 100 professionally muiritu cio mutengeri muno thi no acindiriana so oyo no tutare eno ni ara take advantage oguo na nigwenda kumwira ona inyui he hinya we thiini wanyu wa mwanya utangimenya kani mundu uri otari. Haya tuka haha no gukuru ndari atengera ina competition irigi no gukuru na doi kana nducio niki no gukuru yo ni shy ni araigwa thoni tondu kuri andu camera shy na kio ni mwarimu no arenda still tondu mwarimu hingo ciothe ni disciplinarian onogwo ndireka we arona ni ndirabatara kuhurwo iboko na no uge ajite njoke na muciari mande onogikahikia mwarimu oikahikia mwarimu na mwenyoba wikaraga kimenyaga any time no akwirogire muciari na mai magoita kioro na muhu arimu ne discipline ni kinya nyomba so ne ko kira tuma mwarimu wake gwiko. Now look at them. What is this? Leo tuge ni we ni we wita we rore ni we no you know you na twikago domwe twadikito ni kaboni mwe. How can you be inyore murutagira KCC omwe wanyu kinya makali na matukana migoda? How comes you don't have anything? Toinete aini tukaina pararara ogakora mundu gerire karopoka mwe tu na karahiti na kuma hau atongona ndoka studio ligi soto kore mundu kena nyembo magana manana maite 3 na irato ndari. How does it happen? We are understanding now. There is a command that you have to get in.
nigetha kiki kirirwo ati guoko kuria guoko kuwira ngai aikoro ni gutengera ine ni kuo guoko ri aikoro ni kwaria ine ni kuo guoko ri aikoro ni kwandika ine ni kuo guoko ri aikoro ni kuhoya ine ni kuo guoko ri aikoro ni kuhunjia ni kuo guoko kwakwa kuri urathimaga tondu guoko gukutugira na spiritual gutana ka guoko ine na magoro ine he guoko kurerwo guoko ri then God bless my hand. Amen. Amen. You may be seated. Amen. God bless you. He guoko jokere scripture screen ine ina arutomoka thutho cio kirathi tomera baba Guoko kwa mundu urikio nikuo gugatuika gwa gwathana no mundu githayo arirutithagio wira wa munyito. Tathikiriria wira wa munyito ri mugikuyu ria mudaragia gikuyu na ugikuyu wa kwao na uria kwao kugwetaga arathama munyito but ugirora wegera uga munyito atiriri guoko kwa mundu rikio nikuo gugatuika kwa gwathana. Look at me again. Guoko kwa mundu guoko guko gotuma wathane, if the spiritual hand in you will make you a physical hand operate. Say amen. Amen. Number 2, guoko kwa mundu rikio ri niguo gugatuika kwa gwathana na ke mundu uri utari kio muthayuri githayori are rutithagio wira wa munyito. Nigetha tunyite wega na scripture ni ho gwendete tuthome na githungu still tuone na githungu nigetha tu understand how mwisho kiko kiu kirauga atia. The hand of the diligent shall bear rule, but the slothful mundu muthayu mundu githayo shall be put to forced labor. Can you any more forced labor ni kuga atia? Ni mundu rutithagio wira munyito, yani uraruta wira hena nyahunyu wangarika mukarutha njuka reka kwa wanda heira ni kairwo. Oh sorry, thank you. Kauruka kuja picture uka viduka onegwa munyito urutithagio wira na kiboko wira uregwa kate Misiri marutithire Israeli wira kinya wako makuage inui athuri mathondekaga rami magathondeka rami ya komba nyamu cicitagwo maturubari ihiga ria komba iturubari ginya makaringika tondu hindu araruta wira oguo hindu arathondeka he mundu wi thutha ikara na ni kwa karaka makiambati manyamu kwa kana iguru kana kwenja na thi ni munyito na kuhurwo hatire break time hatire off hatire giteo ugikono kiruta wira kundu rarumo kundu ranyararwo ona we house girl na ginya ndoreka gworie ona ndungire kwaria hau uriaga irio cia iyo na cia matigani ni ciaku wagiro kumenyera rutithio ra munyito ehera kou thi ugethe undu ungika. Don't work at the labor, at the forced labor. Thank you. Forced labor. Dikanu aruta wira kuduraru ugithia na mbere we ni ndiye kana ni nyonaga maundu kana ni haria ni njarage nyumo gakira ngona tari ni munyarariku ni ndana rumo reke ngwire tiga toguo dikanu wakoro handu kaigwe ukauma nja ukamba kurira taido itone maruta wira na Saudia na kauma koragwo ugwa kene moraga ko ne matesa ko ne meka kwatia okoraga kinya ni marero matikore irisho tondu tia dini iyo. Forced labor gai aroto maireu moko manyu mathini maihorwo ne hinya wa gwathana. Like now tondu gai ni anduire oguo ri aheire hinya ucio wa gwathana that the diligence shall bear rule, they will be rulers. Na nigatha mwitekie fiu uria mundu ekaga ri tiga wone unisiro kama rugama baba rugama stand up anyaga rugama Reverend sir rugama senator stand up karaithe kitini nikiendeleka riu nikiendeleka we tokoroka me omere ukonyuka we mwikire
Karadanga mabathi. Ukuja ukae hapa. Uka. Koko. Asha muthuri tiga. Station ndoge shoko haria uma. Thank you. Tarora. Ungĩkorwo Ngai ndatabũrũkĩirie maguta guoko gwaku rĩ, nothing will order. Hatirĩ kĩndũ ka order kĩigue. Gũtirĩ kĩndũ karĩria kĩigue. Oguo mwene ndĩracio meke ngĩmacokagia rĩ, Ngai aromuhe ũhoti ũcio. Mwarageria mbia ciũkage. Cigĩthiaga investment-inĩ, ũgĩethagĩrwo customer, ũkĩrehagĩrĩrwo arutwo, ũkĩrehagĩrwo andũ mangĩrũgama nawe. Ngai arotũma ũingĩre gwa gwathana. Na ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Nĩyo business ĩrĩa nene biũ. Oh yes. Amen. Mithali 10 mstari wa 10. Proverbs 10 verse 10. Let us rush there. Na ndoka kirathi gĩkĩ time nĩ itengeraga gũkira hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ngani mũrĩ ũkaga tene. I see still the church is still lazy. The church is still lazy. Wana tunataka kuasanga hii kitu saa 3. Na nĩ ũru andũ arĩa mehakuhĩ mwarimu akauma kwa pastor Muru. Akaginya gũkũ kirathi agakora kirathi thaa 3. Nĩ ibaringi haha matarĩ gũkũ. Kirathi gĩkĩ ndĩramũrĩ nĩ gĩkamũguna mũno. Na nimtamurira wega muno huthagira ithenya rĩrĩa ndĩkuo ndukana ni miss itarĩ kuo ndamwiraga ndĩramiss nĩ miss akamuthuri wetagwo Miles Munro mũndũ watumire ngatuĩka mũhunjia mũnene mũndũ niĩ ndarĩ anyona we but he was my model, he was my mentor. Mĩaka ĩyo ndamũthikĩrĩria ngĩgũraga mabuku ngĩthomaga ngĩthikagĩria indo ciake ũndũ ile njĩraga Ngai no ngamũgeithia no Bahamas nĩ kũnene mũno kuma haha akĩkũndũ gwĩtagwo Bahamas na arĩ mũndũ mũtongu na nĩ akuire but rĩrokĩte Kenya okire Kenya agĩũka kanitha-inĩ wa Bishop Kuna the late na agĩcoka agĩthiĩ Nation TV na akĩaria ihinda rĩega mũno no niĩ ndiarĩ kuo was in America rĩrĩa ndokaga gĩkora nĩ athire ko ndarĩ gũkũ ingĩtuire nginya mĩrango ũkinya harĩa arĩ nĩ ingĩendire njigĩrĩre guoko kana ahutie ũmũthĩ I miss him rĩrĩa ndĩna ũhoti wa gũthiĩ nginya Bahamas but I cannot miss him. I cannot get him. I miss him. Na inywe, you believe that God has given me wisdom and teachings. Motikana itari kuo. Tenewa wadaithirie no ndiaumire njiguite, ndiaumire ndimukuhiriirie. Ndienda mukamisi inywe. Nataka tu mkubali kufanya kazi ya Mungu. Na mkubali kufanya the needful. Na mkubali kukaa kwa Mungu. Mngetha mutikana thukie wira. Thimo 10:10. Muneri uria ungi ritho ni murehi wa haro. Mundu wa kuruithia uria ungi utheri-ini ni murehi wa thayo. Kanua ka mundu muthingu ni githima kia muoyo. Thank you. Amen. Rush also to Mhubiri Ecclesiastes 10:10. Koheredu 10:10. Are you there? Naweza kusoma tu. Ithano arĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora rĩ, no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ, kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kũrehanĩra kĩonereria. Tathikĩrĩria gĩa andũ aitũ nĩ hega. I think if you can be able to digest. Scripture uga atĩrĩrĩ. Ithano arĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora rĩ, no mũhaka egogote gũtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ, kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kĩrehanagĩra kĩonereria. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmire mũke gũkũ. Na akorwo ndũnĩigua na Gĩkũyũ reke ngũthome na Gĩthwaĩri. It says, iwapo chuma hakipati na mwenyewe hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Sikiliza hii. Iwapo chuma hakinoi in your business, in what you do daily, na maũndũ marĩa wekaga ũrĩe na ũnyue, iwapo chuma hakipati na mwenyewe hakinoi, itakubidi kutumia nguvu nyingi zaidi. Ameleta Kiswahili zinashukuru sana. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrekonye ũrutithio wĩra wa mũnyito. Atangĩkorwo nĩ thanwa nĩ ituhure mwene kũruta wĩra mũritũ, nĩ ũkũruta wĩra wa tũhũ wa gũkũrĩria na ũmenye no ũrakũra. No ũngĩrutaga biacara ĩtarĩ kĩndũ ĩrakũhe, ũrĩmaga mũgũnda ũtarĩ irio ũkagetha, nĩ ũgakũra wĩ mũkũrũ na wĩ mũnogu mũno. Kwanja he kandũ kamwe gũkwĩra he mũndũ njũĩ
ni ndi moyo uguo ndamukorira kirima na mundu tutikanete na miaka ta 30 uguo kana twendi uguo ndamukorira gistrago kurima gutuguta akarikia gwake akakombora mugundo ungi akarima akahanda agakohora ageka atia na nginya thaa ici ni muthuri mukuru doing the same hustle ruoro urakunyamara ndungihotekeka uthinike wi mwanake ucoke ugathinika nginya wi muthuri hatire bata wa uguo nikio turauga akoro ithano ni ituhuri mwene ni ari nore na akoro ti uguo ni kurutira muritu muno na wiro ni muritu muno atinone kaba angihuthira ugi afanikiwe ugi ni kuga atia ni kunora kiondo kinora gwa giki atia kiohege etiguo kinora gwa giki atia kiohege uguo nikio Biblia arareka haria na hekima no heigira ugi iwapo chuma hakipati na mwenyewe kama mtu hakinoi ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi lakini kutumia hekima na kufanikiwa. From today dikoda moino kemari mathano wa matuhu na korithano ni tuhuri Methali 27:17 Dhimo 27:17 Proverbs 27:17 you can just refer there kidogo tu. Kigera nikinoraga kiria kingi na noguo mundu na muratawe mohiganagia. Tathikiriria hii kigera nikinoraga kiria kingi yagithwarire ugaga muno chuma hunoa chuma hada hakitokothomete iwapo chuma hakipati na mwenyewe hakinoi ati no ateme miti ore twara kono mwalimu ati ithabu egantwara hekero magutu thukuru ati no ne ithano ituhu uteme muti umwe muthenya mugima kana thiko igiri no ithano ari ugi no reteme mugunda mugima one time ndirenda Ngai ohogie mathano manyu tondu nie ndi cuma na inyo mwe cuma iraro cuma huno chuma nenoraga chuma na kwa sababu ninyi chuma na mimi ni chuma nilikuja kumfundisha nilikuja kukinoa hiki chuma na hiki chuma kikiwa kimenoa basi kazi itakuwa rahisi no tutsagora ngwe kama udu tutoi tulikali kage mirango tutoi you know ogekorwo nurenda ciana ciaku igagukora njaga bedroom thiaga kwa hota merite ukimenyera ko ligariga gwa ciana makamenya no ligariga maiteke kana maigure ni makamenya mirango niguo ikagwo no akondo ligariga gira ciana tono mutumia ko ka muthuri wako ni ugekora na thina ona o maigire to matia thomire hau agekora nduthia kuona mamu wanyu ciana ciaku kionaga nitire ciako no thiite kwanyu ona cio itigoka gwaku to matire mona uguo cuma ni kuno re noragwo akono wonagia mundu undu niguo ageka chuma hunoa chuma ndivyo mtu unoavyo uso wa rafiki yake. Mimi nilikuja hapa kunoa nyuso za rafiki zangu juu nyinyi ni rafiki zangu. Haya maneno Mungu akanipea ndani yangu ndio nikunoe pia ndio nikuwekee ile unyovu katika uso wako ati mundu atheragia uthio wa muratawe ni undu wa kumenya hitho omothe ndenda muino kamwe mathano marama na korome matuhu they cannot continue working in Jesus name. Amen. We are not going to work in labor, forced labor. Amen. The spirit of poverty. Tondu Ngai atumire mbeca cikorwo kuo nigetha igure nguo igure irio uguo wothe mwina gurende muririkanagia kaingi kuma rira ukire ni wanjire kureha igoti ria bururi tondu ni mbeca itumaga andu mature kanitha uyu uguo turi ni mbeca kirenge to ikareire ni mbeca indo iria mwana ruta na iria mwana tirira my ministry. This is what you see and this is what you can see. We are moving because we have understanding. Amen. And we will keep understanding. Amen. And we will keep commanding. Amen. In Jesus name. In Jesus name. Soma tena pale tulikuwa Mhubiri 10:10. Ithano ringituha na mundu age kurinora ri no muhaka egogote agitema muti nario. No riri kiguni kia ugi ni kurehanira kionereria. Kiguni kia ugi ni kurehanira kionereria. Nigetha ndikiririe ri ni kwenda iwapo chuma chako hakipati. Umekuwa na chuma lakini hakipati. Uko na mawazo lakini hayapati. Uko na chuma lakini hujakinoa. Hakiwezi kata. You have an idea but it cannot work.
You have a good thing but cannot deliver. Wena hinya muingi nginya waku ya speaker no hinya ucio ndugure wa urira kana ndukaurira. Wena ability, wena kanoni ukombete negetha ugie wira-ini. You have really tried to invest. Lakini chuma hakipati. Gwenda rugame na maguru maku. Urugame mbere ya Ngai. No mwire ni ucio. Na wira Ngai. Maya moko makwa. Baramerwo ti moko makwa. Ti moko mau nimo magathana. Ngai akohotithie kuingira in command. Dia ndo abe ko haita kwirite. When you start calling mucie gwaku, koria mwiritu ira kurarugwo ki kana rada ki, ukamenya Ngai agotua rura ha mundu mora command. Oikade ka dereva, oikade ka washman, oikahingura saru wandike iritu, oikahingura mukawa wandike anake. Ogigakorana ka kambuni gaku na hena andu marutaga wira ono tari ho. Hari andu marutaga wira, hau niho mundu amenyaga ni akinya. Hari aherwo ate kuoko kou ni gugatuka gwa gwathana. Na ti gwa gutindikiririo uri age na ruo, uri age wi murume, urumithanagio kinya na kwanyu. Uri ndirauga ni atiriri, Ngai ni agotuete he mundu haha. Na ti kuga kandika thini, ukandika professional, na kuga mena ufanisi na wanaelewa katika hiyo taaluma. No meke maundu but no, they are not the boss. Ririo gakora ati unuretwo madam. Ririo gakora unuretwo sir. Ririo gakora na tita saa LUD na saa admin. Iyo saa yao ni ya heshima ya huku. Titodo wa mundu mandikite matitiro go ni aruti wa wira. Ni kwa heshima katika taaluma zao. Lakini ukweli ni ugetwo saa ni arioheaga mushara. Ni ugetwo saa ni aria wandikite. Ni ugetwo saa ni anene a thirikari. Saa ni ugetwo ni raia. Ni ugetwo ni ashirika. You'll be having a name that you feel ate guoko gwaku kure ngorira kwana thaini ne kwambiriria gwathana. No wire mundu inuka no yungicoka. No heyo rutha no wicho yungi. Na ndirenda ukwira u ndukagerie kwimena kana kwinyarira. Ngwirire Ngai ni ari uhoti wake uri ekirire guoko-ini. Nigetha Bible yuge ate guoko kuoria. Ndakura riu tiga guoko goko. Ngai ni ahuthire guoko gwaku kwana thiini, guoko gwa gwiciria gwaku, guoko gwa maitho maku kwana, guoko kouri. Negwenda kwambiririe kuruta wira. Amen. Negwenda kwambiririe kumuthondeka. Negohoya Ngai ambiririe kutuma mwike oguo. Ngai akamutua agwathana. Ona inyu muhingure mawira mukwandika ingi. Nie ndirauga mwandikwo tu, ndirauga nginya mwambiririe mangi. Na ntuoka sande na mugoka tene ndamuthaitha ningamubundithia ngire gwika gwatia. I'll teach you. Na nikyo service ino tuga ni spiritual dynamics. Igira thiini wa mahoya maku, praise team muhe aria gitatu aya gitigo yo hau acio mutuhe music tu horeru ya gutwarana na ithui. All what I want you to do is just go before God. Omwere oto wa mbere ni ndaigua ati undu cio umaga na thiini na meciria-ini. No ko ni meciria makwa manjirire ndingihota, no ko ni maitho makwa manjirire ndingihota. No riri aya mahitukire ni ngigwa ri ithu tutwari no kirathi, aya matongete ngathina ri ithu tutiro no Nairobi, aya mambiriirie makihota ri ithu ndianajia ngagwa kemwira ni ndarehe cuma onorere cuma eno nigetha hiki chuma kikinolewa kitaweza kukata bila shida. Na wereka ya jererio wera wa munyito, wera wa kuthinio, wera wa ruo. Just go before God. Just do it. Just go before God. Worship you, Father, because you are faithful. You are faithful to us, oh God. You are the giver, you are the creator. You gave us life, and you are giving us life. Make our life be meaningful. Make us be what you intended us to do. Perfect as you are. We are sons of the Most High. You, our God, the Almighty, visit us in our hands this morning. Tuarerie mwathani tutukategai reke tukumenya muno moko maya watwaririe horo wamo Ngai witu mahutie maria mekoro na memeciria-ini maria makekondo na kuga tondu na wawekire thino na kiugo giaku.